anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Chai ya moto show. Oh yes, the Kikuyu mistress kana shangazi zundani ya chai ya moto show. Nenda karege mura wito wa Just Kenya Official TV. Nigwira mahanika atukamanika idare ria gereire na thini wa mathama ya mohoro mare makoretwo magitukinyanira ng'ende-ini citũ cia kinyanĩria nĩ thutha wake ex-wife wa Mighty Salim tumwitaga Esther baumbach okite akandika ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra Facebook account yake na agekĩra screenshot yake Kawajiko ũrĩa akoretwo accused akamwĩra tumekujua kumbe wewe ni Esther baumbach ndiye mother mwihaki Hinga, we are coming for you. Nake Esther ndatigĩirio hau thĩinĩ wa screenshot ĩyo nĩho ndagũthomera mwĩrĩ witũ kandika be sure of what you are talking about before running your mouth here on social media. It could get you in trouble. Let me save this comment for when anything close bad happens to me. Yeah? Orone muhio oyo. Eyo ni screenshot yake Kawajiko na mashokio make ma Esther baumbach. Na ndatigĩirio hau mware witũ Kawajiko Official negwetha uretha followers no oti ũguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩetha followers. Na kamera I don't feel safe at all. Ndireigua wega ndĩrena maitũ makwa tame handũ hega nĩ gũkorwo I'm tagging tondũ ũhoro yarakorwo agĩtagi the DCI. Na aracoka ndatigĩire hau Esther witũ okite akamwela let this be a warning. At the end of the warning na kũrĩ mũndũ o wothe ũrĩa angĩkorwo akĩenda gũthreaten andũ arĩa angĩ atarĩ na evidence. Na gacoka kamwĩra I hope I don't even get my toe hit by a pavement. Ne mukana akoretwo akimwira ni tondu negu akoretwo akiuga I will link it and anything else to this threat right here. Ne tondu akoretwo akimwira ne gucoka a link ohoro ucio ni undu wa threat iyo akoretwo akimwikirira. Gogo ne gohio hethe na ni kiroko kia rucinĩ ni makinanagia makajita the Kikuyu mistress. Ona kana shangazi zundani ya chai ya moto show thĩinĩ wa Kikuyu